Mateta megiĩ ũici wa kahũa thĩinĩ wa ithĩi ngũrani makoretwo makĩongerereka o gwakĩa na gũtindĩkĩrĩria thirikari gwetha njĩra ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Na rĩu mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria maabitha a borithi a kũrangagĩra ithĩi arĩ ta njĩra ya kũnina thĩna ũyũ. Last Sunday, our Cabinet Secretary for Interior and National Government Administration, Professor Kithure Kindiki, has issued instructions to the National Police Service to provide 24-hour armed security to all our coffee factories to protect our coffee from theft. Rigathĩ akoragia hĩndĩ ya kũhingũrwo werũ kwa mũnanda wa kahũa wa Nairobi thutha wa mĩhang'o ya mũnanda ũyũ kwamba kũrũgamio mĩeri ĩrĩ mĩhetũku nĩguo kũhe kanya mogarũrũku marĩa maiguithanĩirio mũcemanio-inĩ wa nyiti itemi ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Meru, na ũmwe wa marĩa makinyanĩirio nĩ atĩ mburũka nĩ cikweherio gatagatĩ ka mũrĩmi na mũgũri. So ni mzuri tupigane one year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa hii inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. Matukũ-inĩ ma nahau gabere, ũrĩmi wa kahũa warĩ mũnyiginyigi kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ, makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na thirikari ĩratanya kuongerera magetha ma kahũa kuma tani 51,000 cia ihinda rĩrĩ nginyagia tani 260,000 gũkinyĩria mwaka wa 2027. I want to ask the farmers to be prepared that it will not be easy, it will be messy, it will be ugly, but the outcome will be beautiful. Sasa wakati ni wenu, turudi kwa shamba. Serikali iko imara, tutazingatia mabadiliko kuhakikisha kwamba mkulima ako mbele na nyuma ya hii mabadiliko. Moimĩrĩra ma mũcemanio ũrĩa watabanirio kaunti-inĩ ya Meru nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu thothaitĩ 11 nĩ cihetwo marũa ma kwendia kahũa ĩmwe kwa ĩmwe mũnanda-inĩ ũyũ na kweheria broker, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ngwatanĩro 16 nĩ cigũkorwo cihetwo marũa ma kwendia mũnanda-inĩ, ona gũtuĩka Rigathĩ augĩte atĩ mogarũrũku maya marĩa marathiĩ na mbere no makũhutio na arũgamĩrĩri a thothaitĩ arĩa makoretwo magĩkungia wara na kũhinyĩrĩria arĩmi. Many society officials have been captured by these marketers na wamewekwa kwa mfuko. Hiyo ndio ukweli. Juzi tumetoa fertilizer ya 3500 ya kahawa. Society officials wanasema hapana, wacha tununue ile ya 7000 kwa sababu hapo iko commission yao. Hamwe na ũguo, kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩ ya watho ĩrĩa ĩrathondekwo mbunge-inĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũmbwo kwa bodi ya kahũa hamwe na ceceni ya ũthuthuria wĩgiĩ kahũa na ningĩ kũrũnga mĩrutĩre ya wĩra ya thothaitĩ. Serikali inajipanga, tunatayarisha pesa. Wakisema wanunui, serikali italipa wakulima, tuweke kahawa kwa store, tuitafutie soko. Mũnanda-inĩ wa NCE, thũgũrĩ ya kahũa ĩrĩa ĩtabanagio kũgerera mũtambo ũtambũrĩkanĩte ta DSS, ũrĩa ũrĩ na maũndũ marĩa mothe marabatarania nĩ rũhonge rwa kũnyabara thoko mĩnanda-inĩ CMA, na bengi ya Cooperative ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria thothaitĩ nĩyo yaheirwo kandarathi ya kũheana ũtungata wa mũtambo ũcio thutha wa kũhota kambuni ingĩ inyanya iria cianyotagĩra wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.